Karuri tondu angikorwo ni hari mundu utiitwo ni andu a Karuri maita maingi ni gavana wa Matangi handu mbere-ini mawira maya mothe murona tukiruta twathie ngo tuoka Karuri na tuiguithania nawe contractor ngari yaku igioka kuma haria gutonya ha stage igokaga we mwena wa passenger ukuitwo ni ndereva na ndigakuwe mundu ungi yaingira haha tutikanone wingirite guku umite na mundu wa Kangemi kana wa kundu kuria kungi ati to ni gukurihia raithi umurehe ha gwaka haha gitua gwakwo mwaki wothe wa kuoya thururu wa kuoya icembe wa kuoya giciko wa kuigirira kaburo ni mundu wa Karuri kana ti gwa andu aitu anake ayo othe makonio mekuruta wira haha ongo ni murenda kuria irio cikarugwo ni atumia me haha mukareherwo mukanyua ucuru haha uguo niguo turutaga wira Kiambu na nikio ndiraiga riu muona ringi kuria ngiuga maundu matarakenia andu aingi ni tondu no nginyagia ukahe andu uhoro wa ma ati weru ati no watumwo ribaro Kiambu maundu mau mothe riu ni haha ina laboratory nene turaiga indo ire ciagiriire ndimwire ni mwene ndirekirire gitagwo kindu gitagwo Hospital Information Management System nigetha tunine waganu uria uraturaga mathibitari-ini na mieri iri ni mukanjuria andu a Karuri tondu ndiraigire riu uici uyu waturo nyariraga andu kaunti ngima ati dawa ciagurwo ciatwarwo ni kuri angi nao mandikirwo kibarua gia kugiraga dawa tuku cioka muthenya ukaiguaga rugano hindi ciothe ni thibitari gutire dawa thutha wa mieri iri ni tukwaranira na inyuĩ hatukirikia thibitari ino munjire uria guko kuhiana tondu ndirekirire system riu dawa cioka haha kuma mweri wa keri ciaingira igekirwo mutandao-ini ndi wa vici ngona ni dawa 100 ciatonya na ni ironekana ni iriku yaheo ithe Waciko ikonekana ni ithe Waciko waheo na heo thaa 4. Haya tukiume kaunti ya Kiambu tukirongoreria